Ũhiki 2012 nĩguo ndekĩrirwo ũhiki wa neti nĩ mwaigua inyuĩ. Na no ndĩmere nĩ wendete kũrega kũhika kĩroko kĩu ngĩkwĩra ũkahike. Ah, ndaigĩte ndikwenda ihiko cia koma. Gaka kendete gũkanja ũhiki kĩroko. Anga hĩndĩ ĩyo ndarĩ raini-inĩ kaba ingĩarũmĩrĩire ngara-inĩ ĩyo we. Nyambatia ndarĩrĩte. Tiriza kaigĩte nĩ karakanja ũhiki kĩroko na nĩ mũthenya wa ũhiki. Ndakĩra abu nĩ nginya thaa 2 ndwethambĩte. Thaa 2 na mũhiki nĩ aroka kũrutwo nyũmba. Gaka maũndũ maya kanatuonia. Ni ukweli utapata watu wamejaa huko. Wabi kuga ati na no turaiga tũtikaigane we ukawiganire. Nona we urenda kuiganira. Woka tene. Hiyo hall ni kubwa. Hiyo hall ni kubwa. Entrance ni free. Entrance ni free. Hiyo hall ni kubwa Oh, sana. Jessica High School. Arena Kwani hall lose ni kubwa account? sana. Account. Stella, Jessica kwani lose account yako ile ya hebu nitumie ile money gani unanitumiaga ndio nijue nini. Na tunasema watu wenye mtaweza kufika mapema. Bruce Springs a big hotel. Kai. Tunaendelea na tusafari park kai huko tukire tukina kule tukoragwo. Bruce Springs ni mukawa munene, si ndio? Empower. Empower hebu nitumie gift ya Triza Sunday. Empower na ujue bado tuko na kesi na wewe. Empower Lini 27 coming Sunday. ni coming Sunday, so tunasema mtu afike mapema. Ati hata hebu uliza Triza, mbona alikuwa haibi hata akarusha FB kitambo? Ona vile anaiba poa. Na ihinda rĩa Ngai. Ta muda hĩndĩ ĩyo ndwahotaga kuina mumero nĩ ũrathiĩte. Ndio mumero ni wa Waambie Blue Springs kuna mpaka lodging wakitaka kulala, so unaweza fika mapema. We fika as early as you can, enda arena, jishikie kiti, kutakuwa na protocol. So hizo horo zinafunguliwa by saa 5, by saa 5 zitakuwa zimefunguliwa. So enda hapo ufuate vile utaambiwa na wao security, utapata hapo. Kwega story tuizeka uhikire karwimbo ka Muigai gakoretwo kaima gaka keragwo Tiga Muigai kanya mbere. bainĩte na Muigai nĩ korambo yao. Ĩĩ. Agakera kĩmbĩrie we mwendwa nĩ ngoro yakwa tũkindĩre ndamwandĩkĩire rwĩmbo rũu nginya karatathi-inĩ rũtikore rũinĩte hĩndĩ ĩyo ikĩ ũngĩamuonete arũgamĩte kũu. Njuge ndigagũtiga matukũ makwa mothe, nginya gĩkuũ gĩgatũtigithũkania. Wakainaga o mũthenya. Hĩndĩ ĩyo ngĩanjĩrire nĩ gatĩ gĩkuĩ. Na tondũ kĩhikanio nĩ Nitumie ni gift, watu ngerekano wangu. Nitumie ni gift. Ndakwandĩkĩire karatathi-inĩ twekaga practice ya mũthenya karwĩmbo gatikanariganĩre. Gĩthĩrie we mwendwa nĩ ngoro yakwa. Gĩtũkindĩre mĩtwa ya wendo witũ ĩgandiga ũtiga matukũ makwa mothe nginya gĩkuũ gĩgatũtigithũkania. Tata wema Jeff Mwangi nĩ kũũria na reke ngwĩre twandĩkĩte karwĩmbo. Sauti endo. Eish, na no muine.